Wiki nayo ũnyitani wa kĩahinya, wahami wa kĩmwĩrĩ na haro cia kĩmũciĩ cikoretwo cikiongerereka oro mũthenya bũrũri-inĩ. Ministry ya ũruti wa wĩra wa mũingĩ ĩkĩonania makĩria ma andũ 5,000 nĩ makoretwo magĩtũngio mĩtangĩko ĩno. Matũra-inĩ ma ikĩro cia thĩ marĩa makoragwo magũmĩirwo nĩ ũkĩa nĩkuo wĩkinaĩ ũyũ ũkoragwo ũgĩtwarithio na mbere, ta ũrĩa Janet Atieno aratarĩria mĩnyamarĩko yake mbere ya mũtumia wa mũtongoria wa bũrũri Margaret Kenyatta, ũrĩa ũkũhumbĩte riri ũrugũria wa ceceni ya Polycare. 3 boys come, wakanishika hapo kwa mapua, then wakanipeleka hapo nyuma ya kibanda. They raped me. They do everything because of that 100 shillings. Atieno ahithũrĩtie ũnyamu ũyũ watabanĩirwo nĩ mwanake ũmwe ahoete ũteithio wa ciringi 100 rĩa kũgũra tauro cia ũtheru thutha wa kũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre kumana na gĩkuũ gĩa ithe. Niliogopa kumwambia cause I was 14 years old na nilikuwa form 3. After 2 weeks ndo nikaanza kusikia that vomiting. Kumbe nilikuwa pregnant. Thutha wa kuhanda Atieno nĩ atarĩirie mũtũrĩre nĩ waritũhire makĩria rĩrĩa nyina anyitirwo nĩ mũrimũ wa kansa. Nilikuja nikazaa. Kurudi shule ikakuwa shida cause my mama angeweza. Alikuja akapatwa na pressure. Akashikwa na kansa ya tumbo. Life ikakuwa hard. Tukashindwa kulipa rent. Ikabidi nianze garbage collector. Nikakuwa chukura. Nĩ kwaga ũhoti na kũguoyohio nĩ ekinaĩ arĩa mamũnyamaririe Atieno na bamĩrĩ yake matiahũrire riboti ceceni-inĩ ya borithi, na kwa mũtino mũru akĩgũmĩrwo nĩ ũgwati o ta ũyũ rĩngĩ. Alishika kani rape with 3 boys. Second time. Nĩ ũndũ wa mĩnyamarĩko ĩno kũrĩ arĩa mahahamĩtwo na kwaga rĩũrĩro, rũhonge rwa borithi nĩ rũrugũrĩte ceceni ya gũthaitĩra andũ arĩa mekora thĩna-inĩ ta ũyũ, kũrĩa marĩrigitagĩrwo na gwetherwo kĩhoto. I applaud the service for demonstrating effective leadership by coming up with an innovative and transformative initiative which aims to effectively respond to victims of violence. Akiarĩ hĩndĩ ya kũrugũria ceceni ĩno ya Polycare, First Lady Margaret Kenyatta oigĩte nĩ gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria kũhukia ciĩko cia ũhahami, ũndũ ũmwe na nguraro ciĩgemaine na haro cia kĩmĩciĩ gũkinyĩria mwaka wa 2026. This initiative, therefore, amplifies our national commitment to ending all forms of gender-based violence by 2026. Polycare kũringana na mwanjĩrĩria wayo Zipporah Nderitu ĩrĩkoragwo ĩkĩruta motungata ma ũrigitani, gũthaitĩra, ũtarani na magoti gĩikaro-inĩ kĩmwe nĩguo gũteithĩrĩria ũrĩa ũhahamĩtwo kũgĩa na kĩhoto na kũgitĩra ũmũndũ wake. Of this noble effort that we are launching today will require scaling up our joint efforts in advocacy and public awareness so that victims feel empowered and safe to communicate their experiences. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.